Thutha wa thirikari gukorwo irugametie nyongerera o yothe ya micaara kuri aruti ayo wa wira kuma mwaka wa 2021 riu undu ukirie gucenjia riu thirikari ikianirira nyongerera ya micaara kuri aruti a wira na gatagati ga gicunji kia 7 nginyagia 10 hari 100. Kamiti ya kuramata micaara ya SRC nirekereirie ndumiriri ino ikiendekithia kuongererwo kwa micaara yothe na ciringi birioni 21.7 undu uria urikitie kuhitukio ni ministry ya kigina riu micaara no igitarwo kuma mweri muhituku. SRC commenced a process of streamlining allowances to achieve transparency, accountability, equity and fairness in remuneration. The 21.7 billion is adding to the wage bill. So the whole issue is, can you afford it? Can the National Treasury afford it? You are adding to the weight to the total wage bill. Arutani makaguneka na gikiro kinene kuria micaara yao yongereirwo na ciringi birioni 9.6. Maabithaa borithi na mbirarũ makiongererwo ciringi birioni 4.2 guko na aruti a wira kaunti-ini makiongererwo ciringi birioni 4.1. This review is about harmonization to achieve equity and fairness in remuneration and benefits in the public service within the principle of fiscal sustainability. Na aruti a wira wabici-ini cia thirikari nene nĩ mongereirwo ciringi birioni 1.8. Aruti a wira rũhonge-inĩ rwa ũcirithania makongererwo ciringi milioni 305 gũkũ na aruti a wira mbunge-inĩ makiongererwo ciringi milioni 78.9. Indi nyongerere no ndigukinyanirio hari president na munini wake. The public sector workers are suffering just because of the shocks that have hit the economy. Some of those shocks were supply related, and supply related shocks have also their scarcity value that raises domestic prices. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrutanĩirie kwagĩrithia micaara ya aruti a wĩra, kamĩtĩ ya SRC nĩ ĩcakaĩte kwaga gũkinyanĩra kwa mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa aingĩ thirikari-inĩ. Rĩu aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ makĩgwetwo gũkorwo namba 151 harĩ mabũrũri 145 thĩinĩ wa thĩ, itari-ini rĩa ũruti wa wĩra kũrĩ mũingĩ. Improved labor productivity drives economic growth, which results in higher revenue and in turn improved wage bill to revenue ratio. Thengia nyongerera ici aruti a wĩra rĩu makoneka kũranwo na marĩhi maingĩ ma njoherera kũrĩa SRC yanĩrĩire kweheria marĩhi ma njoherera mĩthemba 3 arĩ nĩ hamwe na marĩhi mothe ma njoherera harĩ cikaro cia mwanya kana retreat, njoherera cia gũikara mĩcemanio-inĩ ya honge itiganĩte harĩ maabithaa honge ici, ũndũ ũmwe na njoherera cia kamĩtĩ cia mwanya iria ciũmbagwo nĩ aruti a wĩra honge-inĩ itiganĩte. Payment of sitting allowance for institutional internal committees in addition to the basic salary amounts to double compensation and consequently ceases to be payable. SRC nĩ ũreganĩte na rĩendekithia rĩa kuongerera njoherera cia ũkui harĩ aruti a wĩra, ũndũ ũyũ ũkĩongerera harĩ njoherera cia mwanya harĩ maminista, ũndũ ũmwe na njoherera cia kũgũra ngari iria cieheretio mĩaka 4 mĩhĩtũku. Daily subsistence allowance for local travel has been standardized across the country for the respective grades. The prevailing rates for cities will apply. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.